Hello, thank you so much mwiroreri wa KTGJO official. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo twi nawe na ukatunyitirira muno, na ngaucokeria ngatho we ukoretwo ukirorera video ciakwa, na we ukoretwo ukinyandikira message, we ukoretwo uki comment, we ukoretwo ugishare, we ukoretwo ukilike. Ngai akurathime na gwike wega muno. Njitagwo KTGJO, ritwa ritiri riracenjia na ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni atwikite wega, ona kuona hihi ni tukinyite mahinda maya kuete guoko kwa Ngai. Ngakunyita ugeni na wanyona haha ukamenya ati kwina undu mweru twinaguo na kwina video ingi turenda gwika muthenya wa umuthi, na video ino ina kieha kinene muno ni tondu ciana citu tiga Ngai aturoreire, ithuĩ no turemwo ni gucirora, na ciana citu tiga Ngai atunyiteire, ithuĩ no turemwo ni gucinyita, na tukuhoya ona ihinda riri ati Ngai witu anyite ciana citu na marore, na kuria guothe mangikorwo ngoro ciao cihinjite muno, Ngai etikire kumeka wega na etikire kumacokeria kindu na kingi ni tondu ni mwihokeku. We urerorera video ino rita rĩaku rĩa mbere, ngukuhoya tu witikire gu subscribe KTGJO official, na witikire gukoragwo ati ni uramenya hindi ria yothe turarehe video ingi ona riu, na ngaguthaitha subscribe tu, reke tukinye 10,000. We are on our way to 10,000, na Ngai witu amurathime ni tondu wa gukorwo mwi hamwe na ithui. Muthenya wa muthi ndoka na muiritu uyu ena miaka minini muno, no maundu maria hitukiire ni maundu maritu muno, na ni ndiretikia ati kuhitukira video ino Ngai ni egucenjia muturire wake, Ngai ni ekugarura muturire wake, ni ekumucokeria kindu na kingi ona miaka iria enayo minini, na ni egutuma muturire wake ugacire. Na riu itekwenda gutema thaa maingi na itekwenda kwaria muno, ni gwenda kumunyita ugeni nigetha twire uria etagwo na twire kuria umite, na nigetha tucoke tuigue rugano rwake, na Ngai ni njui ni egucenjia rugano rwake ni tondu ni Ngai mwihokeku. Karibu sana Alice. Ni Alice githitiguo Alice, karibu sana. Utwire witagwo atia kuria umite, ucoke utwire tondu urahurire thimu ri na maundu maria uranjirie ni maundu mena kieha ni ta muciari, tondu we ona ndutiganite na miaka mingi na kairitu karia gakwa, ni gwenda utwaririe na ngwire ati muturire waku ni ugucenjia. Ngai ni acenjagia muturire wa mundu, no na waku nduri kiriga maitho-ini ma Ngai, na kiria giothe utete na ruo ruria ruothe uiguite na advantage iria yothe utikirwo, mwathani ni eguka gukuriha tondu ni Ngai mwihokeku. Riu ndirenda ugeithie andu aya guku gwitagwo gwa KTGJO official, umageithie ucoke nigetha tuthie na mbere, umere kuria uciarirwo kana wi muthomu na uria wikaga nginya haha turi, na nigetha tucoke tuthie na mbere. Ningumugeithia mwiroreri wa KTGJO official, ni njitagwo Alice Mugure, na my official names ni Alice Kagure wa Wangu, ndi muhonoku, ni nyendete Ngai muno, na ni njiarirwo thiini wa kundu gwitagwo Kabaru, mwena wa Nyeri County, itura ritagwo Jeti, kuu nikuo ndaciarirwo, na ndiri na miaka mingi muno, no ni hitukire maundu maingi muno mangiteithia mundu uri hau mucii, no nani hindi ria ndahitukagira maundu macio mothe ni ndari na ciugo nderaga Ngai, ngamwira ati ruo ruru ndiragerera I know ni wira wa rucio, na ndurite na kiugo kiri thiini wa Romans 8:18 that the pains that I pass through today, they are not worthy compared to the glory that shall be revealed upon my life. Amen. So in spite kuhitukira maundu maingi, in spite despise, or in spite kuigwa ruo ruingi, ni ndari na mwihoko, na ni nduraga na mwihoko, no na thaa ici ndi na mwihoko, to ti kuga ati maundu ni mega, but ndi na mwihoko mwingi hari Ngai, na ni ona riria maundu manathie magathie ndire ndatiga Ngai. So njiaritwo nie ni single mother, mami witũ etagwo Susan Wangu, na ni mutumia muhonoku endete Ngai. Na nie background yakwa ni ndakorire uria ngetire baba ari cucu witu, tondu kuu nikuo twaikaraga. Kwani ona ciana twathie cukuru andu maugaga nie mami witũ etagwo na baba witũ etagwo, so ni ngeririo baba thiini wa hakiri ciakwa cianjiraga cucu witu niwe baba witũ. Na the most kindu kiria kiangenagia muno ni ati cucu witu aragia na bass, so I would feel I'm still comfortable. No cucu witu ni aratutigire, na atutigire hindi ya COVID, na ni atigire ngoro yakwa ethi muno, because hindi atwaritwirwo ni maundu ni atuteithagia muno,
na nginya thaa ici because we are passing through maundu maritu ko ari muoyo ni njui ni angiratuteithia ona ngagututeithia na mbeca ni atuheaga kiande gia kuririra na shushu ni anyendete muno but let her soul rest in peace. Amen. Na wendo wa Ngai utore nake kuria guothe athire. It's good to say this todo thini wa mathiko make ni ndai overconfident kodo ni nginya irima-ini ni I just stood na ndiarerire no kuma hau ni ndagoire into depression. But God is good ati ni agithire. Thank you so much Alice. Ni tondu wa gutwira na tondu turari nawe mwiroreri wa Kitijo wona rimwe mundu agita maithori ni tondu wa mwana ni agereire ruo ruingi muno. Mwana ni agereire ruo rwa abuse na mwana uyu ni njui Ngai ni ekumuteithia. Kiria kiratuma rimwe mundu aigue ngoro ya inama no hane ta nginya maithori meguiteka ti tondu wa gukorwo the weak no ni tondu wa kumenya mwana uyu ena miaka o ithiete gukinya utaya mwana uria wakwa na ngamenya mathina maria agereire no ni kuri undu umwe urangenia ni tondu muturire wa mwana uyu ni ugucenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Alice ni urangorire na turagikara thi nawe na uranjira maundu mena ruo ruingi muno na mamwe mena magigi maingi muno na ndirakwira no twende twarie as a way of therapy tondu kwaria ni therapeutic. Kwaria ni gutuma mundu ahone na ona kwaria no kuri undu Ngai egwika iguru ria muturire waku. Ndenda undware through uria kana tware mwiroreri witu through uria wathire githomo kana ni wathomire na hari githomo gigucoka githirire no uri gucoka wike maundu macio mothe na ni njui Ngai ni egugwika wega wiyumiririe na wihe hinya ni tondu Ngai ni ahotaga na Ngai niwe ithe wa ciana iria itari na maithe mao na niwe uroraga aria matari na andu akumarora koguo wiyumiririe wina Ngai wa gukurora na ithuĩ twiho. Nie ndathire cukuru na ngaberia I was so advantage ndaberia cukuru na miaka 3 and nie njui kuma uria ngĩiguaga aciari akwa makiuga na andu aria manjui ndi munini ndari mwana uria mugi muno because nie nginya ndiakurumire na ni njiguaga ndiarugire nginya rototie so I was kana chap. Okay. But njata yakwa ngwiciria ni akenirwo tene. That's why I passed through all this. Na from there ngithie thiini wa primary kundu gwitagwo Arazojet Primary School kundu ndathomeire my nursery school for 2 years na ngithie from class 1 kinya class 8. Thiini wa guthoma gwakwa ni ndathomire o wega hau natharini ndo ndakoire ndi mwana uria oiguaga ethi ni ndiari mukenereruku ndioe guthaka cukuru no nie kirathi ndari ni ndahitukaga muno until class 5 6 na ndakinya class 7 Witu ni ndaciairwo ndi last born na acio mari mbere acio ni magikoire mbeca no gwiciria ni magithire uguo maciuthirite ni ngikinya class 7 Witu ni gwakinya hindi turaria waru theri tukaciikira tuhatha kana tunyeni twa mugunda uguo and maisha mambiria kuritohera class 7 hindo mam ningira ikundi na gikundi kimwe aingirite nigetha twake nyumba ketagwo Kenya Women na gikundi kiu ni giatutengeragia muno ni tondu muthenya wa gikundi in fact ndamenya Monday ndirikana kari Monday ya mbere ya mweri and that undu ucio kiambiria riu kuhe stress na ngaberia ni kuhana ta ndiragia stress na ngikinya kuma hau class 7 ndiu ndiari na thayo ndiari gikeno mwana uria wakenaga agicenjia performance yakwa cukuru igicenjia ni ndagiaga over 300 almost ndagiaga hau 350 but gikinya hau class 8 niona kigeranio giakwa ndagwire to ndagire 267 of which I didn't expect. I don't make na ni jaga to I am in a public school. Kuma une ndathire Ndatuitwo secondary school getwo kundu gwetagwo Gakuni Girls High School mwena wa Meru na ngaigua ni cukuru njega muno but ni undu wa hinya witu wa muhuko ngirwo njokere
thĩinĩ wa primary no ngĩigua tondũ ndarĩ ona inferiority ciana icio ingĩ citũ ciathiaga academies koguo nani ndaiguire tondũ ona ndacokera gũtirĩ cukuru njega ngathiĩre reke ndorwo day school so niĩ nĩ ndathire secondary school though ndathire ona ndĩ mũcerere mũno tondũ ndathire term ya I think the second term no ndiakĩrĩ na thĩna nĩ ndathire na ngĩthoma na ndathoma form 1 ngĩrĩkia wega though nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ niĩ nĩ ndaceragĩrwo mũno cukuru na rĩngĩ niĩ ndeciria na hakiri ciakwa nĩ stress ndarĩ nacio tondũ ndiahotaga ndarĩ na ũritũ ngoro-inĩ yakwa tondũ ngũcokia thutha hanini ndĩ class 8 kũrĩ hĩndĩ kwagĩire msiba na hau haitũ ma sister kairĩtu twathoma nako so ithuĩ na kĩrathi gitũ tũgĩthiĩ mathiko macio na tũrĩ njĩra tũgĩcoka cukuru nĩgetha tuoe bagi ciana twatwaranĩte nacio rĩ cikĩrwo atĩrĩrĩ kũjeni muone kwa kina Alice na rĩu kũrĩa muonirio kwa kina Alice nyũmba itũ yarĩ iria cia tene ciokĩtwo na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene biũ alafu nĩ yacuhĩte na thutha nĩ kũgwa yagwaga so yanyitĩirwo na kĩmũtĩ harĩa thutha na kariko gaitũ karĩ gatogere mũno na noko nĩ kũgwa kagwaga nako mwena ũyũ so ciathiĩ cukuru rĩ ciana ciathekeire mũno hau cikiuga kĩnyũmba kĩinamu na niĩ ndarĩkirie class 8 ciana cikiuga kĩnyũmba kĩinamu twagĩthiĩ secondary kwakĩrĩ kwegega because makĩrĩ na etiquette kwa matiahotire kũnjĩra ciugo icio but I would feel in my heart andũ aya nĩ moĩ gwitũ kũrĩa nyumaga na twathiĩ form 2 niĩ kuma secondary yothe from form 1 ndiarĩaga lunch ndamĩkire ta fasting na ndamĩkire fasting ya rwĩmbo rũngĩ rwainĩtwo I think it was Samĩirũngũ akiuga atĩ menyera gũcenjanĩrio irathimo ciaku ta Jakubu rĩrĩa atũire kwa Labani Labani handũ amũhe Rachel ũrĩa endaga akĩmũhe Lea no ngoro yake ndĩamwendaga na nĩ ndaiguaga Ngai nĩ aheire maica maya no maya timo nyendaga nĩ ona ni no ngena ta ciana iria ingĩ ngiuma mũciĩ na baba na mami no ngena ta ciana iria ingĩ ngiuma kũndũ kwĩna nyũmba njega but yet niĩ ndĩrauma kĩnyũmba kĩinamu that was not the story ngiuma kũu ngĩthiĩ secondary ngĩigua ngoro yakwa ĩrĩ yothe na ndakinya form second term hau nĩho ndambĩrĩirie thĩna wa kũgwa cukuru na I remember the first time it was on Thursday mweri wa mũgwanja the second Thursday ya mweri wa mũgwanja na ngĩgwa na ngĩtwarwo thibitarĩ no ndatwarwo thibitarĩ ĩtagwo Mathari na ngĩrwo ndirĩ mũrwaru tondũ ndakinya ndekĩrwo maĩ no gũkĩra ndokĩrire and from there thĩna wakwa ũkĩambĩrĩria ndaikara ta thikũ 3 ngagwa ndaikara thikũ cigana ũna ngagwa nginya cukuru ĩkinya handũ ĩkĩnjĩra matingĩni accommodate so ngiuma cukuru ngĩthiĩ mũciĩ ngĩrwo njethe ndagĩtarĩ akuga no gathĩna wa mũciĩ tondũ ndirĩ na thĩna face kwarĩ ũrona ka ndathiĩ gũthimwo na ndathiĩ mũciĩ nĩ mararirie na ngĩoneka atĩ toko tondũ mami witũ ti mũhiku rĩ no ko thĩna wakwa rauma thĩinĩ wa mũgũnda ũcio kana thĩinĩ wa mũciĩ ũcio so makĩamua ta family the best thing nĩ mwana ũyũ akĩeherio gũkũ nĩgetha tuone kana ndagũkĩgwa so they took a step ya kũndwara Buroti and at that time I was 16 years so ngĩrenterwo kanyũmba na ngĩrenterwo kanyũmba kau nĩ ndirikana ndambĩrĩirie kũrwara nda na mũrimũ ũrĩa ndarĩ naguo wa nda gatiarĩ kaũndũ kanini tondũ ndaikara nginya mĩeri ĩigana ũna itarĩ ndathiĩ kahinda kĩoro kahinda kanene nĩ ndirikana kũrĩ hĩndĩ ndaikaire mĩeri 4 itarĩ ndathiĩ kahinda kanene na nĩ ũrarĩa ndarĩaga na nĩ ndathire thĩinĩ wa General Hospital ya Nyeri and I was admitted for 3 days twice na kuma hau ndagĩtarĩ makĩnjĩra nĩ tondũ ndahũragwo mbica ĩno ndĩhana ta ĩno na ndeto icio nao cigĩmatuĩkĩra kĩriga ngĩikara kũu Buroti rĩu ndĩ hopeless no mũthenya ũmwe ndeciririe atĩrĩrĩ na rĩu ndĩcire rĩu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na meciria moru
I was so hopeful na kumanio nini wakwa ndawe kuhoya Ngai na undu amazing ni ati ni ona ndekana ndarutaga taithi na ndio no afundithitie ati nina ciringi 10 ciringi mwene ya Ngai so I was Ngai ni anyumbite ndina kaundu ka mwanya ngwiciria niko gakihuranagwo nako muno and riu ndi hau broti ndaikarire wiki 2 kana 3 ngicoka ngirwara ringi riu ndakoma thibitarĩ maita ta merĩ ngituika hopeless ngigwa the best thing ni thie na ngari haria mbeca iria to ni ndigũtigĩra mũndũ mbeca ciakwa ndari na ciringi ta 200 mbeca iria haria mbeca ciaria cigũthirĩra kana rũĩ nguona next kana nĩ ngari ĩkũninga but mũthĩ ndikũraga ndĩ muoyo so ngĩkĩra ngari yathi ya kũndũ gwĩtagwo Karatina kuma kũu Witu na haria arũgamĩire rĩ nĩ handũ yoyaga mũndũ na ngĩona a certain prayer mountain na ngĩciria atĩrĩrĩ na ndirĩ ndĩragwa tondũ ndirĩ ndĩreka ũndũ mehia koguo no nyume gũkũ nyambe thiĩ gũkũ twaranĩrie na Ngai ndagĩka cia mũico ngĩcoka gũthiĩ kwĩikia rũĩ kana gwĩka ũrĩa ndĩreka so niĩ ndathiĩ kũu ndakoire airĩtu maragia ũhoro wa the Holy Spirit na ngĩrigwo atĩrĩrĩ yani kũrĩ andũ makenete hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ruo ndagĩikarire na hwaĩ-inĩ ũcio kwarĩ na kesha so thĩinĩ wa kesha ĩyo rĩ ngĩthiĩ nĩ nyendete kũina no ndiakinĩte nyĩmbo ciakwa hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ngĩmera nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ na nĩ ngũina rwĩmbo nĩ tondũ last Friday harĩa ndĩrarĩ rĩ tiho ndĩ ũmũthĩ tondũ last Friday ndakomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ no ũmũthĩ rĩ ndĩ presence-inĩ ya Ngai so ũndũ ũcio no akũgocerwo Ngai na magĩkena mũno na ngĩhũrĩrwo rũhĩ and afterwards tũgĩcemania na mũhunjia ũmwe akĩnjĩta thaa icio rĩu cia gũthiĩ toro karĩ kĩndũ thaa 9 kĩnjĩra ndaigua wauga ũrarĩ thibitarĩ kaĩ wĩ mũrwaru ngĩmera nĩwona nda ĩno yakwa hĩndĩ ĩyo gata gakwa gaikara ta mũndũ pregnant ngĩmera niĩ nda ĩno yakwa rĩ ti mwana ĩnayo ndiũĩ kana nĩ ingĩgegeta kahinda ka nĩkĩ because ndiathiĩte kahinda kwa ihinda inene na nda yakwa yakĩrĩ nene ngĩmwĩra ũcio nĩ mũrimũ ũrathumbũra no nginya ndagĩtarĩ rĩ matiramenya nĩ hau tondũ ihinda rĩrĩa njikarĩte nĩ rĩnene mũno and at that time nda yakwa nĩ yakĩoneka nĩ nene so makĩnjarĩria makĩhoera na ngĩrwo atĩrĩ next I think it was next week or somehow ndirikanaga wega tondũ nĩ gwagĩũkire maũndũ-inĩ maingĩ thutha-inĩ na makĩnjĩra kwĩna conference na hĩndĩ ya conference ĩyo nĩrĩa ndathire makĩhoera in fact ti kũhoera tondũ nĩ kũgwa ndagũire gũkĩhoyanĩrwo na ti kũgwa mũhunjia arĩ harĩa mbere akiuga atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna mũirĩtu akiuga anga nĩ mũrwaru nda or something onao makĩmenya nĩ niĩ onao makĩmenya nĩ niĩ so ahunjia arĩa marĩ kũu rĩ ngĩona ahunjia erĩ moka thutha wakwa na ngĩmenya rĩu ndingĩkĩũra rĩu nĩ ndabiaga encounter na the Holy Spirit nĩ ũndũ wa maũndũ macio nyona andũ makĩgwa na maũndũ maingĩ niĩ ndiendete vituko so ngĩthiĩ ngĩgwa ndakĩhoerwo na from there niĩ ndaiguire after 2 days na after 2 days icio rĩ ngĩkora nĩ mũthenya wa mũico wa conference na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩrĩkia conference no mũthenya ũcio twarĩkagia twĩna kũu kĩanda-inĩ mũhunjia ũmwe agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ Alice to we nĩ ũroneka ndũrĩ na gĩkeno ta ciana iria ingĩ gũkũ rĩ na nginya makĩria we ndũroneka wĩna mũcangamko rĩ nĩ atĩ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre ũmũthĩ niĩ hakiri ciakwa ciathire na ihenya ngĩmwĩra niĩ ngwenda gũcoka cukuru na ndamwĩra ngwenda gũcoka cukuru akĩnjĩra no ũcoke nayo maracoka I think yarĩ January or so ndingĩririkana wega maũndũ nĩ mokĩte maingĩ na akĩnjĩra nĩ ngũcoka cukuru na ihinda rĩa ciana iria ingĩ noguo nĩguo niĩ ndacokire cukuru ngĩthiĩ ngĩoya tũindo twakwa buroti akĩhe accommodation na ngĩroka cukuru ta ciana iria ingĩ no ngatwatiganire nao like 3 days na niĩ ndacoka hĩndĩ wacoka cukuru form kĩ ndacokire cukuru form 2 na hĩndĩ ĩyo almost mwaka nĩ ũthirĩte so nĩ ta gũcokera ndacokera o harĩa ndatigĩire
na ndathie cukuru nä ndathomire wega for a whole week ndiagwire na hĩndĩ ĩyo kũgwa nĩ gwagethirire ndathiĩ broti thĩna wokire nda so ndĩkũ kwa kwa pastor ũcio rĩ no pastor nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme pastor ũcio arĩ mũtumia okay after 1 week the second week ngambĩrĩria kũgwa cukuru o kĩũndũ kĩrĩa no ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria mũno nĩ tondũ ndĩronire Ngai nĩ arandutire thĩna-inĩ na kĩũndũ kĩrĩa nĩ gecokera so ndagũire mũthenya wa mbere ngĩgĩrwo na tondũ nĩ makĩoe thĩna rĩ matiatindire makĩndwara thĩinĩ wa thibitarĩ so ndathirio kũhoerwo and like after mathaa maigana ũna rĩ ngĩigua na ĩgĩtuĩka rĩu pattern o ĩrĩa yarĩ kuo after 2 days ngagwa after 2 days ngagwa na ndaiguaga rĩmwe na ndaiguaga after like 10 hours na thĩinĩ wa maũndũ macio hau nĩho mũtũũrĩre wakwa waritũhĩire nĩ tondũ maũndũ marĩa matũmaga thaa ici njigue ruo hau nĩho mambĩrĩirie hau wagwĩra hau ndagwĩra thutha wa thukuru rĩu nĩ wanjĩrĩria kũgwa ningĩ wacoka hau cukuru ya kerĩ rĩu hau wagwĩra nĩho mũtũũrĩre wanjĩrĩirie ndathiĩ cukuru ĩngĩ ĩrĩa ndarĩ na mbere ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno ndĩ broti rĩ ngumĩte gwa pastor ndauma gwitũ mũciĩ rĩ kũrĩ pastor waugire ndigathiĩ gwitũ ndigathiĩ broti akĩona ndĩ mũnini mũno wa gũikara broti akĩnjoya ngĩikara gwake for 6 months kũu nĩ ndaikarire wega no ndarutirwo kuo bado no ndwari tondũ rĩu nĩ ndarwara biũ na rĩngĩ rĩ ndikĩmenyaga gĩtũmi wega no niĩ nĩ ndonire nĩ ndagĩrwo mũthenya ũmwe nĩ mami witũ akĩnjokia broti na nĩho twacemania na pastor rĩu ndathiĩ cukuru ngambĩrĩria kũgwa na ihinda rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa kũgwa rĩu rĩarĩ kaũndũ gatarĩ kega tondũ ciana cukuru rĩ kũu nĩ kũndũ kĩgeni na rĩngĩ nĩ maraiguaga nginya kũrĩa ũrarĩ rĩ no kũgũragũaga koguo ciana imwe na icio ndoraga suspicious ngauga rĩngĩ meragwo toko mainũka makerwo ũndũ wa ngoma kana maũndũ ta macio na through thinking yakwa ũndũ ũcio nĩ waingĩrire thĩinĩ wa andũ na nĩ ũndũ ũthumbũrĩte in fact no anga mwaka ũmwe thirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrito ũcio wa kwĩmena na kwĩnyarara nĩ tondũ ndagũire nĩ tondũ nĩ ndekire maũndũ nĩ tondũ nĩ ndirikana ndĩ kũu hĩndĩ ĩyo rĩu ndagwa thaa ici ndiũkĩra hwaĩ-inĩ rũciũ ngwe rĩngĩ na mũtũũrĩre ũcio ũkĩnditũhĩra ngiuga atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrĩ kaburi rĩ nĩ mwega kũrĩ niĩ ndĩreka atĩa ndĩrathumbũka ũũ and that is my first attempt ya kwĩyũraga na no wagĩa na wagĩa na low self esteem rĩu rĩu rĩ niĩ no kũgwa niĩ ona niĩ rĩu ndeyona niĩ nĩ ndeyagagĩra kĩene ngona rĩu niĩ hana kairĩtu karĩa kagũaga nĩ tondũ niĩ ona kanitha andũ makĩũĩ mbu yakwa ona thaa ici kũrĩ mũndũ aiguaga tu angĩigua mbu ĩyo nĩ yamũgũre thaa ici niĩ nĩ ngĩhoyaga na roho na ngakiuga mbu and that is to explain myself before God thaa ici ndireragio na niĩ ndigũaga amen na Ngai nĩ andutire kũu na ndĩragũire rita rĩmwe na nĩ ngũka gũkwĩra nĩ ndĩragwĩrĩire na niĩ ruo rwa gũkĩgwa cukuru niĩ ndarĩ mwega ndĩ cukuru o thaa icio nĩ ndagũaga no niĩ ona ndokĩra every parade no mũhaka ingĩahunjirie na nginya ciana cukuru cianjĩtaga pastor na ndagũire maita maigana ũna ndiĩ nĩkĩ hau haremire kuma no let me speak it out nĩ tondũ kwaria gwaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kwahota gũkorwo nĩkĩo kĩhingo kĩrĩa caitani atũrĩte akũhingĩrĩirie nakĩo nĩgetha break through na kwaria nĩ ũira na nĩ gũtũmaga ũgĩe na breakthrough na nĩ ndĩretĩkia atĩ ũmũthĩ kwaria gwaku nĩ gũgũkũhe breakthrough nĩguo na hĩndĩ ĩyo ndagwa ndĩ cukuru wagwa nĩ cukuru ya day kana nĩ cukuru ya boarding day school koguo nĩ ũrauma thukuru ũkainũka kwa pastor ũyũ wakuonire conference-inĩ okay
na niguga wenda ke muru todo ni andihire school fees na ni aniketagira na kirega ndabataraga na in fact ni ona ingetirie ki kana atia in fact ni ona ndietagia to ndakoraga ndagwirwo kido kia mbeca nyingi muno. She was so loving to me and this love that ni hindi ndimicuranagia because it was too much. And I thank God. Tondu na Ngai no ikurehere mundu agucamithie kiria Ngai akuigeire rucio. Ni tondu ni ndaikaire maisha mega muno. Ni nguo ciakwa ni keti ndigwiciria kuri Sunday ya ndekeraga nguo iria ndirekirite Sunday. But in the midst of all those things, ni kuri maundu mahapenire maingi muno na andu aria manjuwe. Maundu maya Alice, maundu maya mahapenire tondu niho ruo rwaku kuringana na uria turaririe nawe ri. Maundu maya mahapenire gatirifu-ini gaka niho ruo rwaku ruria rwi ngoro-ini yaku gwa kahinda kanene muno niho rwaumire hau niho ndirenda tutaririe ruo ruru rwaumire atia. Nie akinyonirie wendo muingi toguo ndakwira na nie uria ngurite kana uria ndiyo weakness yakwa nginya muthi ni wendo. Ni nyendete kwendwo. Okay. Na that is a very weak point yakwa na gutire mundu tendete kwendwo Alice ona Ngai ni wendo gutire mundu tendete kwendwo. Ni nyendete kwendwo muno ni tondu ni ndonirio wendo na ni ngiona this is agitweka free and ngiona atiriri ni ona mami tuko free ri tutikinyagia haha so nyakinyire tumaundu fichi turia tutumaga andu amwe mauge I was a lesbian because tukira nguo cianaine tuikaraga in the same room na twasheaga indo nyingi and I mean in fact this is not a secret tondu kuri andu makiwe twaria mile imwe twarianagira thani imwe na riu tukagikara uguo na andu aingi ni magiciririe na makiona no magiciria da toni gucoka nyume kuo ira andu magicokire magiciria na makiuga ngigwa ndeto cithiururukite amwe makauga ari cia hoyaga ngoma rengi makauga ari ci ni lesbian angi makauga ari cia hana atari but the thing was donirio wendo itoi so I fell into it. I don't know kana nake ni akiagite wendo fall into it but ni hakwa ria njui ni atire mwana ndathia gwithamba ndakigwira bafu ri itoyo ri guka kunjoya no ni ndagikoraga ri mwana ni ngithambirio ndakwa maguta wega ni ndekirwo nginya nguo na hihi gatirifu-ini gaka ri wagwa ri ni kuri undu wakoragirira ni ekire kana ukamukorerera gika giko kiria gigutuma hihi umake kana witigire. No ndirikana muthenya umwe ndi ku nyumba ni handu twathiaga so ndathire bafu kwihariria nigetha tuthie no ndiakimenyaga ati no ngugwa as usual na ndi ku bafu ndiakoretwo ndethamba ngikira uguo ndakiguaga ndakira na akagiuka agithambia ni tondu ndekoire nie ndi mutheru na ndari gitanda iguru and I could see it took some hours nginya thaa icio ndeiguire na ndokira ni ndakirire tondu ndaiguire uru ni ndiendete nginya umuthi ni ona riria ndirari boarding because I went to a boarding school thutha-ini ndiendete kuonwo njaga yakwa ni ndi mundu uria thia bafu mbere na kana thaa iria gutari na andu ni nginya kwehoga cikoguo sipendi so ndaiguire uru muno ndona mundu ni anyona njaga yakwa tondu wekora wikairie tene retha kuo ciothe I was totally naked na kejado geire kumakaneni nitonde mutumia tawe and everything you have I have so ngiuga ni sawa
and ndiakiguire uru muno wa kuonania no ngoro-ini yakwa ni iguire uru, and that was the first day. And from there like 2 days bado kuanguka na igituika riu ni routine na riria acokeire tarita ya gatatu ri ni augire tondu the husband was not there akiuga ni mundu wina nginya muthuri okay ndari ku ndaikaraga ku athia wira akiuga no ke tuikarage nake and twaikaikarire kwa ihinda nginya riria ndaumire kuo twakuma nake no riria twikoma ri riu menya wendo ria ri nduthire uinbuildetwo ukithie umatete muno kundu twaikaraga like me I would say it was a husband and a wife nio maikaraga guo twaikaraga tondu twaikoma gitanda kimwe we could eat from the same plate, could drink from the same cup, and ni twakinya ihinda kaigwa twendane. That is the things iria ingeririkana ni tondu ndagwaga muno. Okay. Agakwira riu ni twendane. Times ndiakoragwo ndi conscious. In fact nita mathaa maria manini ndakoragwo ndi conscious na maria maingi ni maria itaraigua na ndekora ihinda ria akanjira ni twendane. No nie riu to ringi twendana ri he undu ndenda kunyita Alice tondu ni mutumia na ni pastor na sometimes ni athini wakora ni akurutire nguo ni akuhakire maguta na riu ni gwakinya ni twendane. Twendane ni kuga atia? Twendane ari kana akwira twendane ri ni kimwekaga nigetha twendane? Thaicia njira twendane ri twahaganaga we would kiss until ni akangĩkorwo ndi emotional kandikĩnete gwathiaga mũndũ akaigua ni arĩra. Ukaigua wega ni hari wega waiguaga nginya riu ugatuika emotional? Okay. Na ni ndiakenaga ndiakenaga ni maundu macio. Watuika emotional ri kwina giko mugwika sexual act? It was not that big but it was somehow tondu ni ndikiwe maundu maingi no uria twekaga ri I would relate it today with almost that ni tondu ni mukuhutania ciga cianyu cia thiri. Yes, and nyondo oguo maundu ta mau. How was it? Maundu tunini ta macio kuogana and some watu maundu twekaga we ukaigua bunyerere and ne lasted like for 7 months until ya mwisho ndikenete gwathire, but I found myself thini wa nyumba na ngikora ndari kuo na due to the bitterness ire yari thini wakwa maundu maya mothe nie tondu ndereirwo nyendete Ngai na nyendete ithu twabundithagio horo theru no thingu, so you should not sin, na ndonaga this is sin, but when we go back to that act gona ona timehia tondu riri ni mutungatiri na ti muthuri koguo ri ni njui ndoka iretu na gutiri undu munene akenjika. So ne after the 7 months ne aumire muthenya umwe kindiga ndi nyiki nyumba na ge realize all at once na haria ndokirire na tondu ndahoete Ngai na ngamwira Ngai aiko kundu guku na maundu maya matikugocithagia nie ni kwenda kuma kundu guku. It was my prayer. No muthenya ucio ndokirire ngikora ndari kuo ngikora ngithie ngiangusha kwa ciothe na ngasiari uyu. So moja kwa moja nguo imwe imwe if I could remember well tikuhia ciaheaga biũ takuhia hanini hanini bora tu nguo ĩyo rĩ ndingĩkua nĩ tondũ nĩ ndathomete.
no njuge I was a hypocrite nĩ tondũ ndaigua ndeto ici ti cia Ngai na nĩ ndaiguaga I want to come out of this thing na koguo ndathiĩ na kũu rĩ ndahoyaga na maandĩko maingĩ mũno na ndahoete ngera Ngai atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciathire na indo ciacio ciothe na niĩ ngiuma kũndũ gũkũ because I came with nothing na nginya ngwa iria ndathiĩte nacio kũu tondũ ciake tũkuo tũnini tũkuo indecent tũkuo tũtarĩ twa nduka nĩ twacinĩte tuothe na nĩ ndaugĩte ngiuma kũu ngauma itarĩ kĩndũ kama sio ya Mungu siendi nayo na kama ni ya Mungu nitaenda nayo so I was feeling I'm fed up na ndeka mathabu na maũndũ maya ngaigua hatirĩ Ngai so the day I was coming out of there ndiaumire na kĩndũ ndaumire na mabuku makwa marĩ bag ĩmwe ndauma gĩthiĩ ngĩaccommodate handũ kanitha-inĩ fulani na ngĩona mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia indo iria ndĩrarĩ nacio maũndũ marĩa ndĩrarĩ namo na kĩti kũu nĩ ndahĩtũkĩire maũndũ maingĩ na niĩ no njuge ũguo tondũ rĩrĩ andũ matikiuga ndarĩ wa ngoma etikaba mamenye ndiarĩ wa ngoma and nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndatumĩtwo kamongezo and kwarĩ ndirikana kaya rũthoni kana yarĩ kĩ the following day kwa ndatumĩtwo Friday na mũthenya ũcio rĩ ngoma nĩ akĩendire kũniaibisha o ũrĩa akĩendire na nĩ akĩhotire nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndahanĩte ta depression nĩ ndaumaga ũguo na mũtoki mũtheri ngakanyanga bara na kũrĩ andũ aingĩ mananyona na nĩ ndeka maũndũ very unusual ona nĩ ngakoire rĩu nĩ njiguaga kũitũra kairĩtu karĩa kaugaga mbu kairĩtu karĩa gekaga na mũthenya ũmwe rĩ mũthenya ũcio kwarĩ na occasion ndathire na itarĩ nguo ndiĩ kana ndauma bafu kana nĩ ate hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngũfaintĩte no rĩu nĩ njũkĩrire but I was not conscious ndikĩũĩ kana nĩ bitterness tondũ marakara manyingĩhĩra rĩ nĩrĩo ndahana ta ndaripũka I could do anything na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana ndaumire nja itarĩ nguo ndarĩ na panty theri koguo kũngĩ guothe ndarĩ ũguo na ngiuma ngĩthiĩ bara ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩhitha handũ kĩhinga-inĩ and andũ magĩũka makĩnjetha makĩngora hau na makĩnjokia gũkũ thĩinĩ wa occasion ndakĩhĩtũkĩirio mbere ya andũ itarĩ nguo ngĩũka nyũmba ngĩhumbwo nguo yarĩ njerũ yarĩ ya goro mũno na ngĩthiĩ thĩinĩ wa occasion andũ makĩona mũirĩtu mwega no maũndũ maya nĩ mahinyagĩrĩria mũno na nĩ mahinyagĩrĩria ndingĩakuga ũguo tondũ it was not my will na ndaiguire ruo rũingĩ until today these things are so painful ndo nĩ ndirikana ndaikara nginya kaburi-inĩ nĩ ta kũgũrũka ndagũrũkĩte ĩrĩa yama tondũ ndathiaga kũndũ kaburi-inĩ ngaikara hau igũrũ andũ moka rĩu ngoka ngethwo kũu ona nĩ ndiũĩ nĩ kakũitũra he kũndũ ndathire kaburi-inĩ na niĩ nĩ njũĩ ũguo ngĩikara hau ndathiĩ ndethwo kĩrĩa hau itũra-inĩ ndakoirwo hau igũrũ na yani ndakinyĩte handũ rĩu andũ makonaga ta itakorwo ndĩ nomo ona ngwĩciria nĩkĩo andũ makiugire hoyaga ngoma na nĩkĩo andũ makĩnidespaicaga tondũ nĩ ndaigagwo kũraihu mũno na andũ na rĩu ndauma kũu rĩ menye rĩu maũndũ marĩa ona kaba rĩrĩa nderagwo ndĩ wa ngoma ndĩna andũ marandetera rĩu onao nĩ manjikia nja rĩu family yakwa rĩ ti stable tondũ nĩ ngwaire gwitũ nĩ kĩnyũmba kĩinamũ ngiuma kũu nĩ ndakoire mamu witũ nĩ aumire mũciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ndikĩka nĩ mamũgũnda kana nĩ anything ndiendaga kũmarĩrĩria mũno tondũ nĩo meũĩ na ngĩkora nĩ athire gũikaraga Gĩthũrai so ndauma kũu ndaikarire handũ ndaacommodatirwo for 2-3 days na niĩ ta ũrĩa ũrona niĩ ndiendete wĩra wa mũgũnda na ti gũthũra nĩ tondũ nĩ ndakorire ndĩ mwana weak nĩ tondũ wa maũndũ macio ndakwĩra kũrega kũrĩa ndakorwo kuma class 7 nginya ũmũthĩ ũyũ maita marĩa ndĩte no matarwo kũrĩa meal njega ũguo so ona ndĩ primary kwĩ hĩndĩ ndathiĩte thibitarĩ ngerwo ndũkanakuoe gĩbũyũ kĩa 10 liters kwambata tondũ mwĩrĩ wakwa warĩ so weak
na kuria ndathire ngithie kuri andu mahana ta kunihanda ni makinja no mwaka thiage mugunda na ndathi muthenya wa mbere nie na makamu rucio ndabangire uria nguma kuo thi kwa my aunt na tondia hota kwira andu kumwira ati ndenda kuthi kwa my aunt ri ndahurire my aunt ngimwira ati uhurire thimu thwa ndeka cigana na unjire njuka gwaku tukona mundu fulani uria ndi gwake nigetha hote guka so gwo niguo nda escape ndathi ngikora ninge kwa my aunt na kwoti kwega to ndatigire andu manyendete no riu ndathi maramba kunjuria uraumire kuu niki ndaigua ndeto ciwana undu fulani o ici riu cia ukihoya ngoma na kiri nicio cithigire ngigua ni ndikuhota guikara guku tondu ndiakera mundu wina hinya uguo thaa ici hana ngoro-ini yakwa I would cry so much na ndainuka ngikara thiku igiri ngicoka guku o guku ndakomodetwo na ndikarite kwari na kanitha oku na ngithie kanitha muthenya umwe na ngerera muno hindi ndainaga rwimbo ruria ndekete earphones thimu ĩ muhuko ndaina thimu ndari agoro muno ndatigeirwo iyo ni ndaneirwo thie nayo na ĩ muhuko ndainaga ndaigua karwimbo karia kainagwo I think Rose Muhando tambu zangu zikisha nitamwona Bwana Yesu na riu ni ndeciragia atiriri ukan no ngimenya rugano ruria ngereire no ngimenya kiria kiratuma ndi behave hindi ya riu ni ndakinyire handu tukimena nginya na aciari na andu aitu ni tondu matiramenya niki ndiraigua ngoro-ini yakwa o marona tukairitu ni karagicokire no kega no matiwe maundu maria ngoretwo ngigerera ndiari na muhunjia ungi ingiahotire kwira tondu ahunjia riothe in fact kuria ahunjia nderire undu uria ndiragereire na undu uria wari wa kunjokia thi muno ni ati mathiaga ndakwirira haha ugathi wacemania na pastor ucio ukamwira na haha na magibanga na ngiconcluderwo ati nie ni gukoni ndirakoni andu na mbeca na ndeto cia maheni ati ndina thina no kuria ndirarire ni kuingatwo ndiraingatirwo to ni hoyaga ngoma na ngiteseka muno na nie riu ndikuu kirima-ini kiu ri ngiuma ngithie kundu gwitagwo Nyeri ngikara ta thiku igiri ngithie kundu gwitagwo Nyeri town ngithie handu hetagwo Gangarithi hindi ndari na kabagi riu buku ni ndacitiga ku ndakua kibagi kiari kinene muno gia pink no gitiari kindu thiini kari na nguo ngemwe iria ndautite kwa my aunt na ngithie ndi so comfortable na ndari ngigia na hinya ngiuga atiriri no ni ndirahitukira maundu maya mothe Ngai ndanatuma wiretu wakwa thire Ngai ndanatuma ngue so nguthie na Ngai no gatuma nie nduike wa ku prosper kuria guothe ndathie ni tondu ni joy I have a bright destiny ndiku o hindi yo ndirahitukira maundu macio mothe kiria giatumire ona enjue guikara na mundu ucio ni tondu ni ndaigua andu ni mauma kuma kuraihu prophets and would come na makauga atiriri this girl has a bright destiny na like a week nigetha nyume kuori hindi ono ndahoyaga ri kuri wa kiria kiuga atiriri ni ndona njeta ya mwiritu tukihoya na ndona yuma yellowish ikuthambagio ikana ta kindu kirathambio no ndinatuika clear so nie ni ndamenyaga yellow yo murona ni mehia ni tondu riu I was convicted whatever that I'm doing is not right na ngithie kundu gwitagwo Nyeri town ngikara for about 3 months ngirent kanyumba handu na tiko rent ndathire gatagati ka mweri hindi riu mama anjira ndoka twikaga nawe guku Githurai na ngioka Githurai kia Nairobi ndoka Githurai ri ngikora mama ona ni kurarira mararira na sister yakwa na hindi iyo ni atuikite ari na nda no ndari ndahikite no mari na thina muingi muno mararira tukomete na ni ndakimenyete gitanda ndakimenyete kuria kiria giothe ndirenda so ni ndaurire maica macio ngihota ngiona na ndina ruo na ndatinda riu mwanjariria almost obvious ndai na attitude ni wanjairia nengeria gikombe karigo riu kuria ndirai na ni ndiraneganagiria ndirathambagia indo ndari wa kuhurirwo nguo riu wanjokia maica-ini mariku that was what I went through thiini wa
muciĩ na ngĩigua rĩu ona meciragia atĩ nĩo mahĩtĩirie no niĩ matiahĩtĩirie niĩ nĩ bitterness ciakwa na maũndũ marĩa ngereire matũma hane ũguo ona tutiaranagĩria wega nĩ mũndũ nĩ angĩanjĩrĩirie ndĩmũrume for no reason na ngĩthiĩ ngĩikara Nyeri town for 4 months 3-4 months and ndĩkũu ndambĩrĩirie wĩra wakwa ndĩ kwa andũ mũkawa-inĩ handũ ndathambagia indo ngĩra mwene hau niĩ ndikwenda kwendia he wĩra ũmwe specific wa gũthambagĩria indo biũ ndĩtindaga hau so niĩ ona ndiekaga ũndũ no gũthambia indo ndĩ hau ngĩthambia indo ndonire wĩra ũcio no mwega though magana marĩa merĩ ma 50 rĩ nĩ ndona no ndĩmuone after some time nĩ tondũ ndendire kũgĩa na freedom ya gũthiaga okorwo nĩ handũ ndĩretwo okorwo nĩ ũndũ ndĩreka ngĩenda freedom so ngiuma kũu na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũhũragĩra andũ nguo mĩciĩ-inĩ na ndahũrire nguo kwa ihinda rĩtarĩ rĩnini we na ndahũraga nguo mũthenya ndarĩkia nguo ndathiĩ Nyeri town ngathiũrũrũkia tũmacungwa na tũmarigũ tondũ indo nyingĩ ndendagia na gakatoni ona ndiarĩ bucket na ngĩikara mũthenya ũmwe rĩu harĩa Ngai akũndutĩra kũu rĩ ngĩthiũrũrũkia ũguo rĩ that was almost 4 months nĩho twacemania na mũtumia ũmwe mũtumia we ũtarĩ mũthaka tondũ akĩrĩ endagia manyamũ ma cuma no we rĩ niĩ na ndamwĩtigagĩra niĩ ndiamwendagĩria indo nĩ ũrĩa hana afuaragia na hinya mũno arĩ so harsh akĩnjĩra atĩrĩrĩ nawe kairĩtu rĩ ũmũthĩ ũkoraga thĩinĩ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ rĩ nĩ ndagwĩkĩra mathabu na ndona ũrĩ mũirĩtu wa cukuru na ndĩkũrega ũregete cukuru ũke twenderie macungwa gũkũ ndakũingĩrio thaa ici ngĩmwĩra aca niĩ rĩ onakorwo nĩ cukuru ĩyo wanjethera rĩ rũciũ ingĩrara cukuru akĩnjĩra nĩ ũkwenda gũcoka cukuru ngĩmwĩra aca ona we ona ndũkũmakania cukuru kũrĩ cukuru ndĩretĩtwo no nĩ private ndĩretwo nĩ kũrĩhĩrwo bithi no na nĩndĩrabatara box na indo ciakwa cia cupboard nĩ tondũ ndingĩthiĩ day school nĩ haraihu akĩnjĩra nĩ sawa tũthiĩ thaa ici gwa social akĩndwara na andũ acio marĩ kũu wabici mandora ũguo rĩ that time I was 17 years makĩnjĩra ona tũtigũtinda tũgĩgwethera mbeca cia kaunti tũu nĩ tũindo tũnini mũno twa gũthiĩ boarding na uniform na ithuĩ tũgũkũrĩhĩra so marutaga mũndũ akauga 5,000 ngiri makena mũirĩtu warĩ hau na gĩthiĩ akangũrĩra shopping indo ciothe na after that weekend niĩ Monday ndararire cukuru boarding school private so ndathiĩ cukuru wakĩrĩ kwega na ngĩthoma for the first like mweri kana ũguo no nĩ ndirikana ndĩakinyire tamu ndandĩkĩirwo school fees balance ngĩrigwo na ndĩretĩtwo burĩrĩ nĩkĩ gwathiĩ na makĩnjĩra onokorwo tũragwĩtĩte burĩrĩ no mũhaka ũrĩrĩhaga nuthu nĩ tondũ cukuru ĩno rĩ nĩ andũ erĩ partners koguo nuthu rĩ nĩ ũrĩrĩhaga fees no nuthu ĩyo ĩngĩ ndũrĩrĩhaga tondũ ũmwe no wakũheire matiarĩ agreement so niĩ school fees ya mbere ĩgĩũka ĩgĩkinya 10,000 ĩgĩũka ĩgĩkinya nĩ ndirikana rĩu kwarĩ before covid yakinyĩte 21,000 nacio nĩcio ciatũmire nyume cukuru na ndaikara mũciĩ kwa ihinda rĩigana ũna rĩ covid nayo ĩgĩũka and before that covid ndĩkũrĩ hĩndĩ ndacoka cukuru ngatua ũguo tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndacoka cukuru ndambĩrĩria kũgũaga no rĩu rĩ ndirakĩgwa search no ndirakĩgwa sometimes rĩngĩ nĩ ndĩrarĩo nĩ nda rĩngĩ nĩ atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ asasi nĩ ngũriganĩtwo nĩ gũkwĩra ndagĩire ndĩ class 7 so hĩndĩ ciothe kũrĩo nĩ nda na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ cukuru rĩ ndathoma like ũmũthĩ rũciũ no ndirĩ cukuru mũthenya ũcio ũngĩ ngoka cukuru niĩ ona ciana cianya na cigatheka cikanjũria atĩrĩrĩ na Alice we utapita mtihani kweli na niĩ ndiagũaga atĩ ũguo tondũ Ngai no akĩndeithagia na njĩra ciake na ngĩkĩ drop cukuru na before drop cũcũ witũ nĩ arwarire na ngwĩciria ndamwendete mũno nĩkĩo ndĩmũgwetaga na nĩ arwarire kwarĩ mũthenya wa cukuru kwarĩ mũthenya wa on
I think it was on Wednesday hau uguo na ngiuma cukuru rĩrĩa ndairwo nĩ akoma thibitarĩ niĩ ndaugire rũciũ ndikaroka cukuru ngĩthiĩ kũmũrora thibitarĩ na rĩrĩa ndathire kũmũrora niĩ ndarokire tene mũno, it was around 8 nĩ tondũ ndamenyire rĩu ũyũ cũcũ angĩthiĩ maica maitũ nĩ maharagana no kumbe thamiri yakwa rĩ yakiugaga ũrĩa gũgathiĩ nĩ tondũ after that twathiĩ ndamũrora the morning ndakoire akomete mũno kuma rĩrĩa arokire thibitarĩ so niona nĩ ndambĩte kũpanic ngona ta itakũmwĩta okire no nĩ agĩũkĩrire na ngĩmũrora for 1 week daily nĩ ndathiaga tene mũno thibitarĩ kĩroko kũmũrora na nĩ atigire ani bless no njuge ũguo nĩ tondũ nĩ twaiguaine na ndiarĩ niĩ ũrĩa ndĩũĩ ndiarĩ mwana ũrĩa ũhĩtagia nĩ tondũ nĩ ndarĩ guoya mũno wa kũhũrwo na ndiendaga so ndathiĩ kũmũrora thibitarĩ nĩ anjĩraga Kago ndagũtiga na thayũ na niĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire nyendete andũ othe niĩ ngoro yakwa nĩ theru ndirĩ ũru na mũndũ so I watch those words ona niĩ ngoro yakwa nĩ ndĩmĩtĩkagĩria ndikanakuanie maũndũ and after that 1 week the following week nĩaumire thibitarĩ it was on a Monday and the Tuesday mathaa-inĩ mangĩ agĩpass na hĩndĩ ĩrĩa passire ithuĩ twerirwo tũthiage thibitarĩ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Mathari atĩ nĩ maroka nĩ eheirwo no tũtiairwo atĩrĩrĩ ti kwĩhĩrwo eherwo nĩ kũhorahora agĩthamba no nĩ athambĩte no ekĩrĩte nguo imwe and akiririe oki na kĩu nĩ ndakenire mũno tondũ ndaugire na ngoro yakwa na meciria makwa athire heaven tondũ ũrĩa onire akĩmũgĩra rĩ nĩ mũndũ maiguanire koguo ndagĩire na any panic na niĩ ndoka rĩrĩa arehirwo ũndũ ũcio no anyĩirie mũno no nĩ ndageragia kwĩyũmia no nĩ ndirikana in fact the image is still real in my eyes ngĩona cũcũ ngari-inĩ akuĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa thutha na ona thaa ici ndiona ta atarĩ ho nĩ tondũ nĩ arĩ so flexible na akĩoywo nĩ gatroli na agĩthiĩ rĩu rĩrĩa ndonire nguo nĩ ciauma au nĩho ngoro yakwa ĩinamĩire no na ĩinama niĩ ndietĩkĩire kũrĩra nĩ ndeire andũ acio me hau atĩrĩrĩ inyuĩ mũtiagĩrĩire gũkorwo mũkĩrĩra mamu nĩ so emotional na augagĩria kũu hakuhĩ atũhũre ithuothe na ngĩmwĩra rĩu ithuĩ tũtiagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa cũcũ twagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa ithuĩ twatigwo na at that time nĩ ndahĩtũkagĩra maũndũ marĩa rĩ ndienda mehere hakiri matiarĩ meherete hakiri-inĩ koguo rĩ ona thaa ici ciothe rĩ ndĩna stress cia maũndũ macio na ngwĩciria nĩkĩo ndarwara sasa nĩkĩo ndaingatwo nginya cukuru ĩno ya kerĩ tondũ no ona akorwo nĩ kwarĩ na school fees bado matianyendaga tondũ nĩ ndĩraikara itarĩ cukuru mũno nĩ good drop performance yao na cũcũ witũ pass rĩu stress ciagĩtwĩkire maita merĩ and from that day tũgĩũka tũkĩmũthika na athikirwo mweri 12 nĩgetha covid yũke I think kwagĩire lockdown mweri 14 also na rĩu maũndũ macio nĩ inamirie ngoro yakwa mũno na rĩu kĩronda kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo gĩgĩtuĩka maita merĩ na thaa icio na hĩndĩ ĩyo rĩu ya cũcũ witũ pasi nĩho ndamenyire andũ marauga atĩ ndĩ wa ngoma na tondũ ndathiaga gwĩta mũndũ ngakũhũrĩra thimũ ngamwĩra okay ngũkwenda gũkwĩra cũcũ witũ nĩ apasire no ũke no ngaigua atĩrĩ araire mũndũ ũngĩ atĩrĩ niĩ kũu ndingĩũka tondũ mũirĩtu ũcio rĩ ndaiguire ahoyaga ngoma and ũndũ ũcio ũkĩhinyĩrĩria na nginya ũmũthĩ no ũhinyagĩrĩria nĩ tondũ kũrĩa tũmaũndũ thiagĩra ngona andũ nĩ mani despise ngamenya nĩ tondũ toka ũyũ nĩ aiguire toka ũyũ nĩ augire toka ũyũ anjĩciragia and niĩ after cũcũ kũmũbarĩ ndathire I think ona ndianinire wiki ngĩambĩrĩria kũnyuaga ndawa hakuhĩ ndĩu ndanyua piritoni ta 50 ndikĩrĩo nginya nĩ kĩongo ngarigwo kaĩ gĩkuũ kũraihu atĩa
nganyua ndawa riu muhunjia mwe hari muhunjia ungi testify maundu macio ta ndathia ngamwe atiriri na no ni ndaigua uru nda akanjuria niki ngunyuita ndawa no ndina njuraga ni ndigeretie suicide for long and for many times ndauma kuu ndoka kundu riu kuria turaikaraga handu mamwandikitwo wira no Ngai akimringira kiama wira ucio gituika wake na ndona rimwe twina challenges cia kuria maisha maitu mari othe hindi no thithu tutie twaikara wega in fact gwitu gutie kwagea TV gwitu gutie kwagea metha ni ndona nyumba itu iri metha na ndona nyumba itu iri giti na nginya nyumba yo tutire twagea tondu haria mama akombete mbeca cia mbere ake nyumba yo twakurithirio na itarikite ati tondu haria twakatiwa yagiriire na ikiro ni wira atuma ndware na macio ni maundu maria matumite nyume muci thie garant nyumba na ndehe maisha maya riu ngiona ni maritu nganyua ndawa no ndicitia rutaga wira no haha mamu oka ona handu andikwo wira handu hetagwo Mbiriri na ndauga uguo tondu andu acio no marute wira wira wakwa na njikarite o kuu ri ni ndambire guka kuhostwo ni mundu thutha wa gukihostwo ni ndagicokire gwitu na gwitu ri muthenya umwe ni ndagiire stress nyona ta ndakombainite cia cucu ciakwa ngiciria maundu maingi ngiambiria gucokia makwa thutha kuria nyumite na ngamenya umuthi ni ndikurara and I was so bitter na gutire mundu ahetiirie muthenya ucio okoko mundu wiciragia no ahetiirie ona uria wahetiirie nigetha njike uguo we ndoi niwe wahetiirie tondu andu aingi meciria ni my mom no mamwona gutire handu twaraniirie na ni ndageririe muthenya umwe gwicirira nyumba thina kundu kugwitagwo Mbiriri ni tondu ni ndakuite ngoro ngona maisha ni marituhire na tutire na kundu tungicoka in case of anything na mundu uria ndirendete muno ri ni arathire so I was there akathie kuriwe na njuga nie Ngai ndari ahitiria na ikoko mundu twahitanitie nginya muthenya ucio no mundu ni tutie twahitania na Ngai na ndathie agithie wabici kuri kanitha iria ndakoretwo ndajoin ya deliverance na ngithie ngira muhunjia or I'm passing through na nie ndahurire na ndandira kwamba kunjira tuthie kanitha tuhoe ajikaririe thi and that is how my healing came tugiikara thi ngimwira akiambiria kunjuria na niki wanagerera so I gave him my life history kuma uria ndaciarirwo kuria ndaciarirwo everything na yoka ni ndiabataire kuhoerwo ndiabataire guitiririo maguta ndabataire kwaria undu ucio kuma ngoro-ini yakwa na akinjira tiwaga kwiyuraga ni tondu eyuraga mundu ndathiaga kwa Ngai na Ngai ndange consider tondu ureyuragire ati ni mathina kana ki hell is hell so ngigwa ndikenda ringi kwiyuraga though ni ndiragikinyite mwisho bado nigetha nguhurire no ni ndiraiguaga ona kwaritu hari ndirendete muno kwiyuraga kwina mwihoko ndiraugite ni kwamba guceria njira nyingi ngigacoka gukinya ha kuga ati no ndiyurage riu Alice niki riu kuma hau ri niki wikaga muthenya umuthi kana wacokire thukuru niki wikaga cukuru ni ndarikirie last year the register private na ngika wow na ndiakigeire yeah wow that's nice after gugiko ndeja cukuru almost 5 years na kuma hau ni thaa ici ndihoka ndihoka ni nyendagia sausages ni nyendagia njugu nyendagia kahua wow ndietikitie ni guikara thi na ni ndumaga andu njuiri no kiria kiratumire ngwethe muno ni tondu maisha maitu ni marituhite muno na nitukinyete handu tukahingirwo nyumba muna mamu wanyu na tutihingirwo nyumba ya salon ni tondu wa mbeca nyingi ni nyumba ya wira kana ni nyumba ya guikara ni nyumba ya wira na no tuikaraga
Okay. Gũkũ Gĩthũrai kana? Aca mũciĩ gwĩtagwo Mberere. In that shopping center. Okay. Na nĩtũgeretie niĩ nĩngeretie gwakũ guothe na ngaigua rĩu nĩndakinyĩte handũ ngaigua rĩu ona in fact nĩ Ngai ũkĩmenyereire tondũ ndiuga ndĩ mũritũ no rĩmwe nĩndeka kĩũndũ ngacoka kwĩrealize na nĩ kwĩhia ngwĩhagia no Ngai ndarĩ areka ngwe mũtego-inĩ tondũ ndĩrecirĩtie niĩ nginya ta ingĩgĩthiĩ njĩra nĩndahũrĩire mwanake ũmwe thimũ na ngamwĩra nĩũkũni accommodate wiki ĩmwe akĩnjĩra aca ndingĩkũ accommodate kũringana na ũrĩa ngũĩ-rĩ tũtingĩikara na nyũmba ĩmwe so niĩ ona ndiecirĩtie atĩrĩrĩ ndathiĩ kũhostwo na kũrĩ ũndũ ũngĩũka nduĩke kĩ atĩ nĩ kũhika ndahika no niĩ ndona ũcio nowe tũgĩkorwo twĩ free na Ngai nĩarakĩngitĩrire na aranyonithania nawe na ndĩna ruo gũkorwo tũhingĩirwo nyũmba nyũmba ĩyo tũtirĩhaga goro it is only 2K na thaa ici tũhingĩirwo nĩ ũndũ wa mĩeri around 7 thaa ici twĩ na mathirĩ ma loans mamu ena loan rwa around 10,000 ena mathirĩ haha ona nĩ ndĩna mathirĩ ndĩna loan rũmwe rwa 5,000 thimũ yakwa nĩ ya loan and everything ũkaigua rĩu-rĩ ona Ngai rĩu no akĩhingũrire ndirisha na mĩrango ya matu-inĩ and he will only use people mbeca icio ona ingĩkorwo nĩ handũ ingĩandĩkwo wĩra no ngakĩrĩkia na mĩaka igana ũna ona ingĩthiĩ Saudi thaa ici ndingĩhota kwĩrĩhĩra so that is why I came to you na ira ndĩrakuĩte ngoro bado ndahũrire thimũ maita ta merĩ and I felt rĩu ndiĩka ngũthiĩ bara ndĩikie kũrĩ ngari no Ngai ndanetĩkĩra na niĩ nĩnguaga ngoro ũguo ndĩ ngoro njega ya kũhold maũndũ ona andũ aingĩ nĩmakĩũĩ tũrĩa hingĩre nyũmba tondũ ti thiri na ndakĩoire indo ciakwa mbere ya andũ mũthenya na no wega tondũ nĩnjũĩ rũciũ rwakwa nĩ rũnene ndĩna kĩheo kĩa wĩini nĩnyinĩte nyĩmbo 3 audio na hena rũngĩ rwĩ studio na nyĩmbo icio ciothe nyinĩte na gũteithio nĩ andũ so twĩna mathirĩ maingĩ nĩ yakwa ndĩna mathirĩ mama mena mathirĩ wa kerĩ tũtirĩ na kũndũ tũngĩta mũciĩ nĩ tondũ kũrĩa tũngiuga nĩ mũciĩ-rĩ ndingĩgwĩta mũciĩ ni hakwa nĩ tondũ nako gwacokwo niĩ ndingĩgĩcoka tondũ nĩ wakĩigua niĩ ndakiumire kuo o ndĩ form 2 na ndingĩgĩcoka ngĩrware rĩngĩ kana maũndũ mangĩ magĩcoke so we are homeless and twĩna mathirĩ na Ngai no akĩtũteithie niĩ onani no nyende gũcoka cukuru not for secondary school but ko nĩ college kana ũndũ ũngĩ no nyende gũthoma na no nyende kũruta wĩra wakwa na no nyende kũingĩra thĩinĩ wa music kũinaga nyĩmbo nĩ tondũ ndĩna kĩheo na Ngai nĩagĩkĩrũrĩte tondũ kũrĩa guothe thiaga andũ maugaga rwĩmbo rũu nĩ rũthaka rĩu ndiakĩhũrĩirwo audio njega no thaa ici kwĩna rwĩmbo rũkuma nĩ tondũ Ngai nĩakũheana mbeca na nĩ rũkuma nĩ ũhoro mũritũ mũthikĩrĩria witũ ũhoro ũngĩtũma ngoro ĩiname ũigue korwo nĩ ũhoti kwagĩa no ũhote kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa mwana ta ũyũ maũndũ nĩ maritũhaga magakora ngoro yaku ĩkainama na ũgagĩcoka ũgakĩmenya maũndũ mothe mekĩka kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai Alice nĩ mũirĩtu mũnini mũirĩtu wĩna mĩaka o mĩnini no mwana witũ na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma mũtũrĩre wake ũcenjie na Ngai nĩ ekũgarũra mũtũrĩre wake ta ũrĩa anagarũra mĩtũrĩre itũ ya mwaitũ mwathani nĩ kũmũgarũrĩra mũtũrĩre nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo na Alice ngwenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mwĩroreri wa Kate Jijo official hihi wa ũmwĩre nĩ atĩa ũngĩenda Ngai agwĩkire ngũkũria o kĩũria ta kĩrĩa worĩtio nĩ atĩa ũngĩenda Ngai agwĩkire na nĩ atĩa ũngwenda andũ aya magwĩkire nĩ ũrĩa ingĩenda Ngai anjĩkĩre nĩ atũhe mũciĩ acoke tũkorwo na ũndũ tũreka nĩgetha tũgĩe our earnings na niĩ wendi wakwa nĩ kũingĩra thĩinĩ wa music industry kũinaga tondũ finally kĩoneki gĩakwa
na climax ya mutoira wakwa ni gutuika muhunjia. So I would like kuingira thini wa music industry o riu na Ngai nejoe ni ahingagia meriririo ma ngoro citu ni tondu atwirite delight yourself in the Lord and he shall fulfill the desires of your heart. So amen. Desire ngoro yakwa nejoe ni gukinyanira na ni ku serve Ngai ndiguku ni tondu agiko ni ndahota ku manipulate ngeka maundu macio mothe ona thaa ici Ngai no hote kuhuthira njike maundu maingi thie the othe ngimeraga ati ni kuri Ngai ukuraga andu hote kwariria andu anini ndemere akona urashiria don't overtrust anybody ona akona mutumia na we muiretu don't overtrust anyone. Yeah. So Alice nigwenda uheane namba yaku ya thimu nigetha mundu angienda gukwariria mundu ungienda hihi gukuhe ihinda ria counseling to ni ndaigua na maundu mamwe no marabatara gugikwo counseling nigetha uhote kuma thiini wamo na mundu ungihota guguteithia mundu ungihota kwenda kwaraniria nawe mundu ungihota guguteithia na njira o yothe nigwenda urore kamera ira umahe namba ciaku cia thimu nigetha mundu ungienda kwaraniria hamwe nawe. Namba yakwa ya thimu ni 0111 795 240. That is 0111 795 240. Iyo niyo namba iria mundu angienda gukinyira nayo. Mwiroreri wa KTG official Ngai akurathime ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ na mwana uyu ni witu ni tondu mwana hindi ria ciarwo atuikaga wa society na mwana uyu ni gwitikia ati Ngai ni ekumuhe muturire mwega na ni ekumuruta thiini wa kombo uria shaitani atwikiraga kombo wa mathire ukombo wa mirimu ni njiretikia ati Ngai ni egutuma muturire wake ucenji. Ngatho cia mwanya ni gukorwo wi hamwe nani na ngaucokeria ngatho ni tondu wa guikarania nani ukerorera video ino nginya igathira tikira tugutwika uteithio hari Alice na ni njui Ngai ni egukurathima. Thengio na ngikoo ini ihinda ria kuria mbere kwirorera video ino Ngai witu akurathime na witikire gu subscribe KTG official witikire ku like witikire gu share na witikire gu comment hau kienda na ni ndetikia ati Ngai witu ni eguturathima. Thengio Ngai witu agwike wega uginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi urathimwo ni Ngai. Shalom. Namba yakwa ya thimu ndicenjetie no iria 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Ngenda kwaraniria nani ungikorwo na uira ungikorwo na rugano ungienda tushie tumiririe andu twiri andu ati Ngai ni ahotaga gukiria mundu no witikire kwaraniria nani kwitukira namba iyo na ni ndiretikia ati Ngai ni egugwika wega. Ngai akurathime nginya hindi ria turiona na video ini iyo ingi. Shalom shalom.